Njane hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi twina ndagĩtarĩ Christine Wanjiru tukirora horo igie ngothi yothe no ure tungimenyerera ngothi no ure tungituma ngothi itu ndigakure. Ndagĩtarĩ karibu sana guku kwa Inoro. Thank you muno. Wabugeithie mwiroreri. Okay. Ucoke utwire hindi tuga ni mirimu ya ngothi ri ni iriku. Okay, thank you muno mwiroreri wa Inoro TV. Kwa maitwa njitagwo Christine Wanjiru na ndagĩtarĩ wa ngothi na njokie kiuria o hau ndorio mirimu ya ngothi ni iriku na we mwiroreri ndarĩrie mirimu ya ngothi ndimibangite maita matatu. Ngwanjia na murimu wa ngothi urehetwo nundu wa miaka kuma mwana ari rukenge ni tuciaraga ciana tugakora mwana ucio ena thina wa ngothi uthiu ngingo agakora ni reruha ena manyeganyege meruhu na kumwe kwina kungi ni kuiririru kana gukahana ta kuraira thakame koguo maundu ta macio ri. Yes, hatereke tondu tuthi o kahora ndagĩtarĩ o kahora tu nigetha tuhote gutwarana nawe. Rĩrĩa tuga mithemba ya mirimu ya ngothi na wataririe wega muno makiria mwana ũyũ nĩaciarwo nĩ murimu wa ngothi. Waumaku murimu ũyũ wa ngothi mwana aciarwo naguo. Okay, thengi muno kiuria kiu. Murimu ũyũ wa mwana aciarwo wi wa ngothi ri kaingĩ tuga ni genetic umite na muciari wako mwana na thina wa allergies either cia wakira kiroko gathimura kana ugakora ni rauma muno kana akona thina twitaga asthma. Koguo ri iyo mwana aciarwo kaingĩ ni agiaga murimu ucio no hari ningi mwana uciaragwo thiine wa uria kuthambia mwana kumuhaka maguta ukamurehera thina ucio wa ngothi. Koguo ni gukuringana na miena yethe eri na riu hau ni hodagia gutaurira muciari kana nyina wa mwana na akamuhe njira iria angihota kana guthi na mbere na ningi aka mwana ucio begukura ataina thina wa ngothi. Yes, haya mwiri witu wothe wina ngothi ni parts iriku muno irwaraga mirimu ino ya ngothi. Reke njuge guti handu mwiri tangirwara haria gatati ka njuire uthio ugoka nginya maguru na moko no kaingi nundu wa riua nundu wa mawira mara turuta nundu wa tugaga pollution nundu wa smoke kaingi uthio ni ukoragwo ri affected na ngingo na niho koraga kaingi andu othe mangenda kumenya mundu angenda ku assess miaka yaku ri ekwanjia na kurora migutha iguthaga ku kaingi ni uthio na ngingo tondu irio ni ukoragwo kaingi iri exposed kuri riua na kuri maundu maya tugeragira oro muthenya kana ntugutindira muno makiria no riri ndagĩtarĩ twana ngothi ena ironda mwiri mugima na ironda icio kamu mahira niki ikoragwo kihetanite. Okay, tuyuka wa thina ucio uroria wa ngothi ri ni hongo ndagutariria horo wa irathi cia mirimu taru kwi mirimu rehagwo ni fungo ikareho ni bacteria icio twita ni infection na mirimu yo imwe ni gwatanagio na imwe ndigwatanagio kwina ngi ya viral ikoragwo nda infection kwi ngi itagwo tumita autoimmune ri ni riria mwiri wenda kurua na ngothi immunity ya mwiri waku ri igacokerera ngothi-ini ukanja kugia ironda icio uroiga mundu akauga murimu ndajirie kugia ndina miaka 18 thaici ndina miaka 27 ndina miaka 30 ndirahona riu ugakora yo tumitaga autoimmune na kuri ngi itamenya kaga yumanite nako mundu oka ndagĩtarĩ akamwira ndagĩtarĩ ni ndajirie kuona thina we na kweri ri twamuria twachunguza tukamenya haha ri guti undu urageria kuthuthuria ukamenya koguo hari investigations twikaga igatuteithia nundu wa management ya mirimu teyo na kaingi ni wega mundu kuonaga ndagĩtarĩ wa ngothi niguo agataririo na akahona kana akarigitwo kuringana na kiria ena kio mwiri-ini wake. Ithuĩ atumia ni twihakaga maguta maingi muno makiria ona mangi makwenda tweruharuhe gukira uguo tuhana no marehe mirimu ya ngothi. Thank you muno ni kiuria kiu. Actually riu hau niho kiria thina kaingi umagira mburi kuite tatha thank you muno hau niho kaingi thina ukagira tondu ariri nie ndakora ndona wi mweru muno ngauga na ndenda kweruha tawe ngathikagura maguta ngehaka no ndirenda kwamba kumenya atiri ngothi yakwa ri ni yake ihana atia ni tumita oily ene ngothi ya maguta maingi kana ya kuma kaingi kana normal skin. Number 2 mundu ni athi ni eruha na mwiri wake kweri warora genetics ora kwa okuti mundu mwiri riu hau athukia tuga genetic makeup yaku ri riu gucoka gugucokia raini ni kwamba uirange kidogo ucoke form no ningi iyo ni teithagiria muno kana ni ongagira thina muno kaingi mirimu ya ngothi kuingiha. Haya kaundu wakoro kiugaga bata muno makiria ati ni wathi wehaka maguta nunamba kumenya kana ngothi yaku ni ria nyumu ngothi yaku ni ria ya maguta kana ngothi yaku ni ria ya kawaida.
nĩ ngothi ĩrĩkũ njaga mũno makĩria hoka nĩ horo wĩgiĩ kwĩhaka tũguta twa kweruha? Reke njuge mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũiganĩra na ngothi yake kũringana na ũrĩa ĩhana. Tũrora tũkiuga normal skin ũhake maguta ma kweruha rĩ, nĩ hegũkinya handũ no athũkia normal skin yaku, rĩu nĩ yatuĩka abnormal. For lack of njagĩte ũndũ mwega wa kuga, nĩ yatuĩka abnormal. Kana wĩna oili ũgacoka ũkeruha, weruha rĩ wongera mathĩna maingĩ makĩria. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ, mũndũ wothe ũrenda kweruha rĩ, reke tuge ũkĩhoya weruhe, no ningĩ kuongerera tũmaguta twĩho we nĩ ũkweruha for a short time, no ningĩ rĩu ũikaranga ũkona rĩu ngothi yaku nĩ yanjia kũgĩa mĩgũtha na ihenya mũno. Ngothi yaku mario-inĩ rĩ no wanjia gũtunĩha, especially ũthiũ gũkũ maka-inĩ, na ũgakorwo rĩu we maica maku mothe ũgũtũra ihakaga maguta macio tondũ nĩ wakenda gũkĩ-maintain weru ũcio. Haya, nĩ kũgwetete ũhoro wĩgiĩ ũthiũ na mũno makĩria ngothi cia andũ cia ũthiũ. Nĩ ũkoraga rĩmwe hena mũndũ wĩna tũmathũndo tũingĩ mũno ũthiũ, tũrehagwo nĩkĩ? Aya, thĩna ũcio wa ũthiũ rĩ, njĩtĩkĩria njuge na gĩthũngũ, mũrimũ ũcio wĩtagwo acne. Acne thĩna ũyũ kaingĩ koragwo nĩ rĩrĩ, either kwĩ family-inĩ yanyu, kwĩna maybe your auntie, your mom, mũndũ wa kwanyu for example, kuma kĩambĩrĩria kwĩ thĩna ũcio wa kũgĩa pimples icio kaingĩ tũtaga acne. Amwe nĩ ũndũ wa kũhũthĩra maguta ta macio wagweta rĩ, na kũhũthĩra products iria itagĩrĩire, kana products mũndũ atereirwo nĩ ndagĩtarĩ, nĩ icoka igathũkia kĩrĩa twĩtaga normal flora kana normal biome kana normal presentation ya ngothi. Koguo baadaye mũndũ agaikaranga akanjia kuona nĩ agĩa pimples, akũra ni ndaciarwo ndarĩ mwega, no rĩu kumagia ndakinya mĩaka 20, no achunguza wega rĩ, he tũmaguta athire handũ akĩgũra, akĩanjia kweruha kana akĩanjia gũcenjia rangi. Acenjia rĩ nĩ reha thĩna ũcio wa yathũka rĩ, ũkanjia gũ experience mabere ya ndũkagĩa kĩndũ kwĩgakorwo rĩ thĩ na rĩu maya haya aha tũ pimples rĩ nĩ ũkoraga rĩmwe hĩndĩ akairĩtu karangi garura knowledge yo ndimwĩra atĩrĩrĩ, mwana ekumĩra pimple ũthiũ nĩ ethe ndagĩtarĩ wa ngothi, nĩ ekũmũtarĩria mwana ũyũ rĩ ena kĩndũ tũgwĩta hormones ciake nĩciĩkĩte nĩciongererekete kĩrĩa twĩtaga estrogen. Yongerereka kũmaanisha atĩrĩ mwĩrĩ wake nĩ ũkwanjia gũ-produce maguta kwa ũingĩ, na ũkoraga age ĩno nĩ ĩrĩa hĩhakaga maguta maya ma kawaida maya tũthiaga tũkagũra maguta solid. Ehaka maguta macio rĩ, akorwo na maguta mwĩrĩ nĩ wa produce maguta maingĩ rĩ, ciakora na ngothi-inĩ rĩ ĩkahana ta ya thinga. Pause ira twita pause iteithagia ngothi kuhihia tondona ngothi nĩ hihagia athinga ũguo rĩ cia accumulate hau ciakora na bacteria rĩ rĩu akagĩa pimples akagĩa ingĩ warora biũ hana ta cina mahira. Koguo nĩ kwĩra we mwĩroreri ũratwĩrorera rora mwana waku ndũkogĩa nĩ adolescence tondũ kaingĩ tũngĩa kũmarigita maigana marĩa nini ũguo agimara makĩria rĩ nĩ ũgũkora rĩu thĩna ũcio nĩ ũtuĩkire chronic toko nĩ ikaranga nĩ ona pimples icio nĩ iraruta maira akahihinya agatigwo na kĩndũ twĩta scars kana irema icio nacio gũcirigita gũcoka mwĩrĩ ngothi yaku icoke kawaida nĩ karũgendo kangi. Tareke twari na rĩrĩ twari ũhoro wĩgiĩ andũ acio mena irema already nĩ mahinyĩte tũthundo tũu matuhinya ũgatigĩra atĩ hena kanyamũ ka black gatigwo gathundu kana hi ngothi-inĩ yaku karema kau rĩ kangĩhota kũrutwo atĩa nĩ njĩra ĩrĩkũ yagĩrĩire gũkaruta karema kau? Okay, thĩna wa karema kau rĩ harĩ products ũkũgũra taru he ciana maguraga kwĩ indo twĩtaga serums of course ndachariza gako kwĩhaka ucoka wĩke atĩa ucoke ũkome tondu ukuga nyima mothe ndiĩkaga na ngothi yakwa no irakĩhenia na ndirio sawa no ngwĩre atĩrĩrĩ kwĩna tũmĩaka tũgũkinya wanjagie kũria nĩkĩ ngothi yakwa ya ngara na ndikoragwo ũguo na njoke nyongerere nĩ ngũriganĩirwo o kĩroko na hwaĩ-inĩ ũgeka kĩndũ gĩrĩa gwĩgwĩta cleansing ũgethamba na haha nĩ harĩa twaragia atĩrĩ ndũgethambe na gatambaya kau amwe gĩtaga gabũrano amwe gĩtaga you know that we nĩ wĩkĩre ũhũthagĩra kana tu gloves twĩho andũ mehũthagĩra oyaga cleanser gaku haka maĩ ũthiũ haka cleanser ũmĩmote o pole massage ucoke ũmĩke atĩa kamure biũ ĩyo nĩ gũteithia one nĩ ku make sure ngothi yaku ũtanahaka maguta rĩ nĩ yaruta kĩrĩa gĩothe watinda ũkĩrota the whole day. Number 2 waka moisturizer kana maguta ma ngothi rĩ kana thĩna wa maguta ma ngothi rĩ nĩ gũteithia ku absorb ningĩ kĩroko wokĩra ũgeka ũtaguo na ũka make sure it's a routine no ame embrace. Okay, thank you. Haya dakika ici tigarĩte ndenda gũtware marathon please. Thikũ ici ndĩrona airĩtu makiuga mena kĩndũ kĩretwo glass skin nĩgetha mũndũ tigĩre atĩ ena ga skin kau kega rĩ nĩkĩ abatiĩ gũkorwo akĩhaka now kĩrĩa ũrabatara gũkũhaka rĩ wahũthĩra routine ĩyo na bado ona iyo ndũra achieve bado glass skin ĩyo rĩ nĩ tũthiĩ a notch higher tũgakũrora tũkona anga wĩna tũ noanja kũgĩa what we call wrinkles kana noanja kũgĩa mĩgũtha so wauka kũrĩ ni ndakwĩra hũthĩra routine ĩyo after 1 month 2 months ũkokaga atĩ ndagĩtarĩ anga ndikinyĩte harĩa ndĩrenda gwĩ kĩndũ twĩtagwo botox rĩ tũwĩtaga in full nĩ botulinum toxin nĩ injection ĩthecagwo specific sites cia ũthiũ na cia ngingo ku make sure atĩ mĩgũtha ĩyo
wa ona ngikomia nĩ cindano ithecagwo uthiũ nĩ ũthiũ ndũgakũre ndũgakũre actually iyo nĩ ku enhance beauty na ku make sure ndũnakũra as much as your age is old bado nĩ ku maintain mĩgũtha ya ngingo-inĩ mĩgũtha ya ũthiũ gũkũ kando mwena wa maitho-inĩ gũkũ twĩta smile lines gũkũ guothe na haha gatagati tũmĩta glabella lines icio ciothe ri ndũgũkatia ndũkũgĩa na hau nĩko mũndũ akwĩra ati I want that glass skin or flawless skin rĩu icio and then kwĩna ingĩ mũndũ kuona biũ ngothi yaku nĩ asag muscle ciaku cia ũthiũ nĩ cianjia gũsag Gwĩkĩra twĩtaga fillers nĩ ndĩrona nĩ ciakwa na train kwĩra twĩtaga fillers nĩ gũ feel to feel muscles icio cikare cirĩ taut na kwĩra ingĩ twĩtaga threads nĩ ku make sure atĩrĩrĩ korwo nĩ eyelids ciaku tigasag mũno twagwĩkĩra rĩu ũkahana ndĩrĩ twakahora tondũ ndĩ nĩ maraigua ũguo nĩ kuga haha maitho-inĩ wona ta haragwa haranja kũgwa wona ũkona icio cindano ĩrũgame wega na nĩguo kũringana tarũ ta botox rĩ tũmĩhaga every 3 to 4 months ũgoka gwakwa ngakũhaka kĩndũ ĩtagwo numbing cream ngacoka ngagũtheca ĩyo ngĩakwĩra niĩ ndĩ na ihenya nĩ ũkĩhaka numbing cream ũgetheca it's a painless tũmĩta painless procedure ithuĩ andũ a ngothi rĩ tũtiendaga mũndũ aigue ĩna ũgwati ũrĩkũ rĩrĩa ndoka ndathecwo cindano ndona kana ndirĩ na mĩgũtha ndathecwo cindano ndona kana ndĩrĩ o mũnini na wanjĩra nĩ gwĩka ũguo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 o mĩeri 3 kana mĩeri ĩna rĩ exactly side effect nĩ rĩkũ now majorly side effect ya tũngiuga at the moment hau ũgĩthecwo rĩ nĩ ũkona ka discomfort tondũ cindano no teria ĩngĩ but ĩrĩa tũhũthagĩra nĩ kanini mũno but moving forward gutikoragwo actually tuthiete gathabarĩ we na andũ aingĩ mũno tũthecete even in our clinics na warora biũ ma oria mũndũ anything akwĩra niĩ tiga gũkĩenda you know how my appearance is I've improved na ndirahota ku address andũ itarĩ na being shy kana kũigua nĩ ngũrĩte rĩ there are no side effects to the maximum ũguo nĩ kũrĩ cindano ya kwaga gũkũra ĩho haya kĩũria mũthia tondũ karwara njĩra mathaa maitũ nĩ mathira he mũndũ woria atĩrĩrĩ ndeto ĩno nĩ arũme kana nĩ atumia marika kana nĩ arũme na atumia ndeto ĩno rĩ nĩ both ndiracagũra tondũ no gũtirĩ mũndũ enda gũkũra ona routine yo nĩ arũme na ladies and it is for everybody actually ona ĩtarĩ na age kĩrĩa ĩtarĩ na nginya age factor and number 2 ona routine yo ndatarĩria nĩ ya andũ othe matumbe no avocado no mathũkio ũthiũ matigũthũkia no ũkĩrĩe ndũgakĩhake gĩa kũrĩo nĩ kĩrĩo na gĩa kũhakwo nĩ kĩhako thengiũ mũno ndagĩtarĩ mathaa maitũ nĩ mathira na ngwĩciria haha nĩ tũgũcokera rĩngĩ ciũria nĩ nyingĩ mũno makĩria tũtinahota gũcikorwo tũkĩnyita ona nuthu yacio hihi tũgũkorwo tũkĩrĩkia tu no gũtwĩra rĩtwa rĩaku na kliniki yehu rĩtagwo tũrĩkĩrĩrie hau thengiũ mũno mwĩroreri ngwĩhoka nĩ wanyita kaũndũ no kaingĩ tũtingĩhota gũkĩrĩkĩrĩria haha kwa mĩtwa ningĩ njokere njĩtagwo Dr. Christine the specialist wa ngothi na kuria ngoragwo kaingĩ tumita Petals Dermatology twina branch Gitengera haria CBD opposite Kitengela Mall ni ukugora hau ni ukugora my team twi South Sea twi Ruiro thank you muno ngathecie mwanya muno makiria ndagitari muthenya wa umuthi tumana ndagitari wa ngothi ndikana ngagithecwo cindano tuone utafauti hindi yo ngidagioka nzangu wakaniro wanyu tu na hau ni hoturekera gatirumo mohoro maitu ma thaa ithatũ agĩa na hwaĩ-inĩ mwega mũtithire na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Wachege mũthenya wa rũciũ thaa 10 cia rũcinĩ orokinyagia thinacara tucemania Inooro FM thererũka gĩa na hwaĩ-inĩ mwega